Joshua Muthoni na niĩ kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV kagĩtwo DPP na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũgeni ũrĩa nĩ mũini akĩũĩkaine ta Wanyagũthiĩ Junior ũrĩa nĩ mwana wa Maina Wanyagũthiĩ nĩ agũgĩkorwo introduce mbere nene tũkĩmũmenye marĩtwa make original na kumania na hau tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana. Thank you. Yes, toko no ũgĩkorwo introduce ũtwĩre marĩtwa maku original na wĩkaga atĩa? Njĩtagwo John Maina. John Maina Wachira. Kana Wanyagũthiĩ Junior. Kana Starboy. Starboy. Yeah. Starboy no rĩtwa rĩa ũcani. Rĩtwa rĩa ũcani. No kũigua Starboy andũ meciragia wĩinaga na kũu nyĩmbo iria cia kĩrĩa. Rĩu Wanyagũthiĩ Junior nĩ ngwenda wambe ũtũhutĩrie rwĩmbo rwa baba wanyu nĩguo mũndũ ũtakĩũĩ Maina Wanyagũthiĩ rĩ agĩkorwo akĩmũmenya. Okay. Na rwĩmbo rwĩnago nĩ ũkuongerera thauti o hanini nĩguo tũgĩkũigue wega. Alright. Hinya kanini tiga kũnoga ũgĩtũmana ũkiugaga atĩ nĩwe wakwa wa mbere ndakwĩyaũrire ũtaigoti gwatuka ngĩgwĩthamba ta ndoro ya gũthinga kanini na ngĩgĩonge ũndugagĩre irĩ cama mũnyegenyo ayaĩ mũnyegenyo na rũu ikairĩtu warĩ wakwa ũkĩnyitwo nĩ mũcang'ang'o gĩtuĩka wenda njerũ no kĩri wonĩriko kĩhana ndama tatũ cia rũirũ na gĩthũra iyo ũrĩa wakwarĩria karibu ĩna bathi iyo ũrĩa wagũthekia ingĩra na wĩikare thĩ. Yes. Koguo icio rĩu nĩ nyĩmbo cia baba wanyu. Na hihi we baba wanyu nĩ wamũkora kahinda kau angĩkoragwo akĩina? Ndandĩ ndamũkora akĩina tondũ nakĩnjia kũina tũrĩ onake bado. Koguo mwarĩ onake, koguo warĩ o mũnene. Warĩ mũnene. Kairĩa tũkinyĩte hau rĩ, nĩ ngwenda wambe ũtũtarĩrie thabarĩ yaku ya wĩini, kairĩa tũkinyĩte harĩ baba wanyu, hihi wagĩciarĩirwo kũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũtakũĩ, wanjĩrĩirie kũina rĩ, maũndũ macio mothe, hihi waciarĩirwo kũ? Gũciarwo njiarĩirwo haha Rũirũ, St. Peters, no kũrerwo ndereirwo mwena wa Nyĩrĩ, kũndũ gwĩtagwo Kakuret, mwena wa Narumoro. Rĩu Nyĩrĩ nĩ kwa baba wanyu? Nyĩrĩ nĩ kwa dad. Gũkũ Rũirũ nĩ wĩra marutaga. Arutaga wĩra gũkũ. Na hihi rĩu nĩ waciarĩrwo gũkũ wagĩthiĩ Nyĩrĩ. Ndikĩũĩ kana we relationship yaku na baba wanyu kahinda kau rĩ, kana wanji kũina rĩ, wanjirie kũina atĩa? Ndikĩũĩ kana nĩ baba wanyu wonire akĩina nĩguo ũkĩingĩra wĩini-inĩ kana gwathire atĩa? Kũina ndambirie kũina tene. Ndĩ mũnini. Tondũ ndambirie kũina kanitha-inĩ. Cũcũ nĩ atũtwaraga kanitha. Na rĩmwe ngakorwo ndĩna group ĩrĩa ina kanitha harĩa mbere, Sunday school, junior. Koguo ngĩambia kũinithia kanitha na ngĩũka rĩu nginya harĩa ndĩrambirie kũina. Koguo rĩu we ũkĩanjia kũina wainaga nyĩmbo cia gospel ũguo. Obviously nĩ mũndũ ambagia kanitha-inĩ. No kuo tũrakĩrererwo. Rĩu rĩrĩa watwarwo kanitha-inĩ angĩkorwo wĩna talent ĩyo nĩ ũgĩkoraga wĩna group-inĩ ĩrĩa ĩkĩinaga harĩa mbere kanitha-inĩ ya kota kwaya kana nĩ ciĩtagwo atĩa ici cia kanitha-inĩ cia twana. Koguo hau nĩho ũgoka junior youth, ũgoka youth, ũgakorwo nĩ ũraingĩra nginya praise and worship. Koguo we warererwo kanitha-inĩ? Ndarererwo. Mwathiaga kanitha na mũthee kana nowe wathiaga wĩika? Mũthee ndathiaga kanitha. Mamu wanyu? Mũthee nĩ athiaga kanitha no athiaga kanitha arĩ Mũkũrinũ by the way. Arĩ Mũkũrinũ? Rĩu nĩ ndathiaga kanitha ndatwarĩtwo nĩ cũcũ. Na rĩu we ngũrie rĩ, baba wanyu arĩ Mũkũrinũ, we nĩ ũkuoha kĩremba kana gũgũthiĩ atĩa? Aca niĩ ndiakorirwo ndoho. Nĩkĩ? Sister yakwa nĩ wohetwo na dada. Mamu wanyu arĩ Mũkũrinũ? My mom niĩ ndimũĩ tondũ ndaciarwo I think there were a few months nĩ ahurũkire. So ndiakorirwo ngĩmũmenya. Koguo we wakĩoirwo nĩ cũcũ wanyu? Ndairwo nĩ cũcũ. Rĩu nĩ wakĩanjia nĩ wanjia gũgĩkĩina kanitha, gũthoma ũgũthomera kũ? Gũthomera kuma na Nyĩrĩ. Primary ndaingĩrire cukuru yetagwo nursery. Ndaingĩrire Nyange. Primary ngĩthomera Rongai Primary. High school ngĩthomera cukuru yetagwo Monyo High. Rĩu ngĩcoka ndarĩkia gũkĩũka Nairobi. Rĩu koguo warĩkĩria nginya high school kũu. Rĩu nĩ woka Nairobi ũgũka kwao? Nairobi ndoka rĩu no ndarĩkia cukuru hĩndĩ ĩyo ndendia gũkũ Nairobi. Nĩwe ndoka rĩu gwetha. Ndoka kũrĩ we.
nigetha riu ngimenya kana ni guthi na mbere na guthoma kana ni wira nguka gugitha na kahinda kau ni wamenya baba wanyu ni inaga etugo hĩndĩ ĩyo nĩambĩtie kũina na akĩambire kũina 2000 nĩ gũthiĩ kũina koguo no weroragĩra ici Esther rĩu ngĩũka gũkũ Nairobi rĩ nĩ mũndũ ũramenyeka mũno koguo we ũgĩikara na kũrĩa nĩ Nyĩrĩ baba wanyu arĩ na gũkũ Nairobi no nĩ agĩceraga na kũu nĩ okaga biaca holidays rĩu nĩ wamũkora gũkũ ũgũthiĩ gũikara nake kana ndoka ndambire gũthiĩ gũikara nake no ndiaikarire nake mũno nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ngĩamba kũmweherera ngĩthiĩ gũikara na sister yakwa rĩu nĩ woka nĩ wathama kũrĩ sister nĩ wathamĩra kũrĩ sister yaku ha rĩu nĩ wanjĩtie kũina ĩrĩa tũngiuga nĩ commercial ndwanjĩtie ndiambĩtie kũina tondũ namenya rĩu ngĩũka Nairobi hĩndĩ ĩyo ndinainaga na no ndakorwo ndarĩkia high school rĩu ndiũĩ maũndũ maingĩ atĩ na ndiũĩ kana no njoke nyambĩtie kũina no obvious ndarĩ na nyĩmbo ndandĩkĩte no ndingĩambirie gũka kũina tondũ ndarĩ o mũnini ndiakũrĩte hakiri bado no nginya ngĩeheire time namenya ningĩ ndingĩingĩra industry-inĩ ndũngĩkĩingĩra ũguo arĩ o kũu bado no nginya ngĩambirie kwamba gũthoma hanini so nĩ ndeheire time ya kwamba gũthoma hanini koguo rĩu wathoma no tuge wathoma kuma gwĩ baba wanyu ũrĩa agĩkaga hihi nĩ mwathiaga kũina nake kana we wamwĩroragĩra arĩ o mũciĩ ũrĩa agĩkaga tũũndũ ta tũu ndĩ cukuru nĩ twathiaga kũina nake no gũkũ Nairobi ndiakoretwo ngĩthiĩ kũina nake namenya rĩu thaa icio nĩ ngũrire ndĩ mũnene na ndĩramenya mbere agĩthiĩ kũina arathiĩ wĩra so ndingĩatinde ngĩthiĩ kũmũthumbũra wĩra-inĩ kana kĩ na ndĩona shughuli ciakwa ndĩraruta rĩu nĩ twakinya rĩu we nĩ wagĩthiĩ gũikara na sister yaku we haku kwanjia kũina rĩ ũkũinĩra ha rĩu kuga rĩu nĩ wakĩingĩra wĩini-inĩ officially kũina ndainire after dad pass 2012 rĩrĩa passire na nĩ ndambire kũina 2013 koguo wainire mwaka ũmwe kuma dad yakwa pass nĩrĩo ndaingĩrire after 1 year ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩra rĩu mwena-inĩ wa baba wanyu hanini baba wanyu we wamuoya atĩa kahinda karĩa mwagĩikarĩte nako nake dad arĩ mũndũ mwega mũno arĩ mũndũ wendete andũ ona ũkĩũria andũ arĩa maikaranĩtie nake arĩ mũndũ mwendi andũ na nĩ endete thayũ mũno ndarĩ mũndũ ndarĩ maũndũ maingĩ na rĩu nĩ akĩina ũrauga nginya akĩanjia kũina we wĩ hau akĩanjia kũina ndarĩ cukuru ndarĩ 2000 ndarĩ primary hĩndĩ ĩyo na aumire gĩcagi tondũ agaikaraga nake gĩcagi akĩndiga agĩũka gũkũ Nairobi agĩũka akĩrecord album yake ya mbere na agĩũka ahitĩte baba wanyu gũkũ aingĩra wĩini-inĩ rĩ kaira ahurũkĩte karĩ kahinda ka how long nĩinakũ almost mĩaka 12 ũguo 12 years tondũ kuma 2000 nginya 2012 ĩyo nĩ almost 13 years na rĩu baba wanyu nĩ agĩka atĩ nĩ agĩkorwo star we nĩ wamũroraga ũguo ukauga na nĩma no nyende kũina ta baba ndarĩ my role model maũndũ-inĩ marĩa mega na ndaugaga no nyende mũthenya ũmwe ngũka kũina take na no njugaga nginya ũmũthĩ ũyũ ngakorwo ngakinya level ĩrĩa akinyĩte tondũ 2000 wacindire gĩkombe Kenya ng'ima yetagwo New Millennium trophy ya New Millennium nĩ wacindire koguo nĩ warora baba wanyu ũkauga no nyende gũkorwo no wende gũtuĩka ta mũthuri ũcio rĩu ndĩrenda twarĩrie gathabarĩ gake nginya akinye nĩ akũhurũka tondũ nĩ tũkaiguĩte maũndũ maingĩ gũkũ online nawe nĩ njũĩ nĩ ũkĩmaiguĩte ũgakĩigua atĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩakĩkire ndiũĩ makĩheirwo ndiũĩ yani maũndũ maingĩ hihi ndeto icio rĩ we wĩ ta mwanake wake ndikĩũĩ kana nĩ ũciguĩte ndũciguĩte tondũ he maũndũ gũgĩtuĩkaga gũkũ online magakiuga atĩ aini makĩrĩagwo no aini na gwagĩtuĩka atĩ
baba wanyu arĩ ngurubu-inĩ ya amwe a aini arĩa ndikĩũĩ makĩheirwo anga nyama na kumania na hau gũgĩtuĩka atĩ wĩini wao nĩ ũgĩthiĩte thĩ. Ndiũĩ kana ũhoro ũcio we no uge nĩguo kwarĩ kana? Ndingĩregana naguo, no kĩndũ njũĩ rĩ, he ũndũ wahapenire kũrĩ o. Ũngĩrora ngurubu ĩyo ũrĩa yarĩ, ũrore my dad Maina Nyagũthiĩ, Sam Kĩnuthia, Makibi, Sami Mũraya, mũndũ ta George Wanjaro, ndũngiuga atĩ aini acio othe makuire nĩ ũndũ natural. So andũ nĩmeyũragia ciũria nyingĩ, no ndingĩhota gũcicokia niĩ mwenyewe. We kahinda karĩa waikarĩte na baba wanyu rĩ, no amenya he handũ wonaga mũciari nĩ athiĩte wega, agathiĩ wega, arabu agakinya handũ agacenjia o rĩmwe, maũndũ make makahana ta magĩcenjia kana magĩte direction. We nĩ wakinyĩte handũ ũkona baba wanyu ta he handũ hakinyĩte hena gathĩna? Ĩĩ, tondũ ambia kũina nĩ ebangĩte wega mũno, maũndũ make magaikara wega, ũkona ena mbia, nĩ mũraikara wega, wabatara kĩndũ nĩ arakũnengera, ũkona nĩ ahikanĩtie, nĩ aigĩte mũtumia ũrĩa ũngĩ wega, ũgakora nĩ agũra kĩndũ ta ngari, yani nĩ maica make me sawa. All of a sudden magoka magacenjia o rĩmwe, na agatuĩka mũndũ ũcio nĩ ambia kũgerera mathĩna. Na hihi indo ici ciothe baba wanyu arĩ nacio nĩ kwendio kana nĩ kũũrwo ũguo kana nĩ atĩa? Ndigũtarĩria mũno, no no amenye rĩu maũndũ mau makĩhanĩka nĩ kũra ciũraga. Koguo ũgaikara ũguo mũgatigĩra? Rĩu ũkoraga rĩu irahũthĩrwo nĩ andũ angĩ, na rĩu kĩndũ kĩambia kũhũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, koguo nĩ kuga nĩ kĩora gĩa kweherera. Na hihi wĩini-inĩ tuge wa baba wanyu, kaira tũingĩrĩte rĩu hakinye nginya nĩ ekũhurũka, wĩini-inĩ wa baba wanyu ũrĩa akĩinĩte ũguo rĩ, nĩ wonaga ta wamũteithagia? Wamũteithagia mũno, no agatũteithia ithuĩ bamĩrĩ yake. Koguo nĩ amũteithagia mwĩ ta bamĩrĩ. Rĩu ndĩrenda tũingĩre harĩa hangĩkinyire atĩ nginya baba wanyu nĩ ekũhurũka, ndĩrenda ũtũtarĩrie kahinda kau we warĩ kũ, yani gathabarĩ kau ũguo? Ngĩthoma ndĩ primary, ndĩ primary ndirikana dad nĩ ambirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ, na akĩambia akoragwo mũciĩ e Nairobi, mũciĩ e Nairobi. Rĩngĩ oka tũgaikara nake, ngamũrora, akanyua ndawa, ahona agoka Nairobi. Na nĩ acokire gũka Nairobi, na aikara mũno atacokete gĩcagi. Na ndingiuga nĩ agereire maica mega hĩndĩ ĩyo, kuma ambia kũrwara ũguo, maũndũ make nĩ maritũhire mũno, na nginya hĩndĩ ĩrĩa akinyire nĩ ahurũka. No ahurũkire ndĩkĩtie cukuru, tondũ ona ndauma cukuru ndambia kwĩikaria, rĩmwe nĩoka ngaikara nake. Hĩndĩ ĩyo waikaraga kũ? Hĩndĩ ndaikaraga gũkũ Gĩthũrai. Koguo nĩ mũikaraga nake. Na hihi rĩu nĩ arwaraga, nĩ aikaraga akarwara, thibitarĩ mwathiĩ mwĩragwo nĩkĩ? Rĩu kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo na aini, aini nĩ mendete njohi mũno, ũgakora rĩu nĩ maranyua njohi igatuĩka excess, mũndũ agakorwo nginya mwĩrĩ wake ndũrĩ na maĩ, anyitwo nĩ kamũrimũ kanini, tondũ mũndũ ũcio ndararĩa, nĩwona, anyitwo nĩ kamũrimũ kanini, gakamũtoria, kamũhanyũkia thibitarĩ, thikũ cigana ũna arĩa, anyua ndawa, hona hanini, acoka kũrĩ arata ake, akanyua njohi rĩngĩ. Rĩu mostly aini acio magiagwo nĩ njohi. Koguo njohi nĩyo yamagia mũno. Na we baba wanyu mũkĩaria nake rĩ, tondũ nĩ mwagĩtendetangaga rĩ, nĩguo akiuga hihi mena ũthũ na mũini fulani kana kaũndũ ta ka beef, kaũndũ ta kau? Daddy ndarĩ mũndũ wa gũthumbũrana na andũ, arĩ mũndũ wendetwo mũno nĩ andũ, no nĩwamenya obvious he mũndũ ũrĩa ũkũiguagĩra wĩiru, nĩguo, nĩwona, ti andũ othe makwendaga, no ndanjĩrire ũyũ kana ũyũ kana ũyũ, no nĩ ndoĩ andũ arĩa matamwendagĩra wega. Rĩu ndĩrenda ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, dad wanyu ahurũkire atĩa?
rĩa mũico nĩgetha ũke kũhurũka ndahũrirwo thimũ ndĩ wĩra-inĩ. O gũkũ ũrĩa Gĩthũrai kana ndarĩ wĩra o taũni ehe. Ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo dad nĩ arwarire, njoke ndĩmuoe either ndĩmũtware thibitarĩ kana ndĩmũtware mũciĩ. Tũgĩcemania harĩa OTC. Ndakinya OTC ndona ũrĩa ahana-rĩ, ngĩmenya ona ndamũtwara thibitarĩ gũkũ Nairobi no thikũ igĩrĩ aigua wega ningĩ acoke kũrĩ arata ake. Ndaugire ngũmũtwara thibitarĩ mũciĩ, ngĩmwĩra ngĩona twambe tũinũke nake na ngĩhũrĩra sister yake ngĩmwĩra handũ ha gũtwara dad thibitarĩ gũkũ Nairobi reke ndĩmũtware mũciĩ, hena ndagĩtarĩ wamũthondekaga Icagi etagwo Gĩcia. Rĩu ngiuga ngũmũtwara thibitarĩ Icagi athondekerwo kũu. Tũkĩbook ngari no twaingĩra ngari-inĩ nĩareganaga na ũhoro wa kũinũka mũno. Ndendaga kũinũka. Rĩu anjĩraga tũkĩingĩana nake nginya agĩtĩkĩra kũinũka no twĩ njĩra-inĩ atindaga akĩnjĩra ndũkanginyie mũciĩ, ndwara handũ thiĩ ngo. Ndendaga kũinũka na thaa icio nĩ mũrwaru biũ. Ngwĩciria nĩanona rĩu nĩaretigĩra kũinũka kwĩ mami wao e mũrwaru, nĩona tagũthiĩ kũmũgia. Rĩu anjĩraga ndĩmũtware handũ akome, ngamwĩra aca tũtingĩrara nja. Na tũkinya Nyĩrĩ o wega, tukiuma ngari-inĩ cia Nairobi tũkĩingĩra ngari-inĩ cia Icagi, twakĩingĩria wega no twakinya mũciĩ ndacahotire gũcuka ngari. Rĩu nĩ kũmũkua ndamũkuire ngĩmũingĩria mũciĩ, ngĩthiĩ ngĩmũigĩra gĩtĩ-inĩ, hĩndĩ ndarahota nginya gwĩka ũndũ. Akĩnjĩra ndĩmũhe maĩ ma kũnyua. Ngĩitia maĩ rĩu ndĩmũnyitĩte tu gĩtĩ-inĩ, ngĩona nĩacũnga, acũnga ngĩmũkomia gĩtĩ-inĩ. Rĩu njikarĩte hau etereire okĩre nĩgetha ndĩmũhe maĩ, na ũguo nĩguo akomire ndokĩrire rĩngĩ. Koguo agwĩtia maĩ ma kũnyua na ona we wagĩra maĩ wakorire akomete? Ndindagĩrire maĩ niĩ ona arakoma ndĩmũnyitĩte. Koguo agwĩtia maĩ we watũmana maĩ? Ndatũmana maĩ mareho. Rĩu ngĩmera meterere okĩre nĩgetha ndĩmũhe maĩ. Na ũguo nĩguo ahurũkire. Wamenyire atĩa rĩu nĩ gũkua tondũ wagĩkiuga? Mũtumia brother yake nĩwe wokire, rĩu aunty oka agĩtũkora twĩ nyũmba agĩkora nĩakomire, akĩmũhumbũria tondũ ndamũhumbĩrĩte, akĩmũhutia harĩa amũhutirie, akĩona ndora akiuma nja. Rĩu ndaigua mũndũ arauga mbu e nja, niĩ ndiagwo nĩkĩ, no we nĩamenyire ũrĩa gũthiĩ na rĩu nĩrĩo ona ndamenyire ndarĩ ho. Ũguo nĩguo ahurũkire. Rĩu nĩ baba wanyu nĩakĩhurũka na nĩ mwakĩmũthika o wega, na mathiko-inĩ tũkĩonaga rĩu andũ no menya nĩmakĩyumĩragia andũ aingĩ magĩkiuga bamĩrĩ ĩno nĩtũkũmĩteithia maũndũ ta macio. Hihi ndiko inyuĩ kana nĩmwakĩrĩirwo maũndũ ta macio? Ciĩranĩro ikoragwo ho hingo ciothe. No nginya moke meganithie. Nĩguo tondũ ona kwĩna ona siasa, kwĩna aini arĩa ngũthi mũiguaga gũkũ ũguo, ona kwĩna atongoria marĩ kũu ũguo. Rĩu no nginya harĩa mathiko-inĩ moke meganithie, no wauma mathiko-inĩ nĩ ũguo, gũtirĩ mũndũ monaga. Koguo gũtirĩ mũndũ ũgũcoka na mũciĩ kũmũrora? Hinya mũno. Na to gwitũ gwiki nĩ kũndũ guothe. Na rĩu thutha wa baba wanyu kũhurũka nĩ akĩrĩ na nyĩmbo iria akĩinĩte. Ndikĩũĩ kana nyĩmbo icio nginya thaa ici tondũ no cikĩhũragwo ma-radio-inĩ, ma-TV-inĩ, ona irabu-inĩ ũngĩthiĩ nĩ ũgũkĩigua cikĩhũrwo. Ndikĩũĩ kana he kanyamũ cikĩmũneanaga inyuĩ mwĩ ta bamĩrĩ? Ndingĩririkana rĩa mũico rĩrĩa atonire kĩndũ. Nona rĩu ta music copyright, MCSK, kwĩna mbara, kwĩna kĩ, rĩu nĩ hinya mũno ũgakora nĩũrona kĩndũ. Koguo nyĩmbo cikoragwo tu o ũguo? Cikoragwo tu o ũguo, andũ no maracithikĩrĩria. Na hihi andũ arĩa tuge makĩinaga cover cia nyĩmbo icio matimaikagia kanyamũ? Aca, ndirona he mũndũ ũrĩ weciria atĩ no gĩcokie ngatho rwĩmbo rũu nĩrwamũheire platform kana rũkĩmũhe views kana kĩ, agĩciria acokie ngatho, hatirĩ. Na we nĩ ũrĩ weciria coka gwĩka covers cia nyĩmbo cia baba wanyu? Aca cover ndingĩka niĩ. Nĩkĩ?
niä ndä må-ini na ndä na talent ya kwandä nyimbo kä ndå ingä karä nä gå cicokera not cover nä gũcicokera kåhåra rĩngĩ. rwĩmbo rĩngĩ å rä a rå hå rä two directly na gwä ka cover nä kä ndå tofauti nĩ different nire rĩngĩ kana ndä rå shoot video rwĩ original guo rå rä ndä rå shoot video rĩu nĩ ũrĩ weciria gwĩka ũguo ĩ plan ĩrĩ ho na but for now ndiramba kũina nyĩmbo ciakwa no nginya nyambe thondeke foundation yakwa andũ matigakiuge atĩ ndĩrokire kũina nyĩmbo cia dad ũramenyekania nĩ ũndũ wa nyĩmbo cia baba wanyu but icio nĩ igũka baadaye gũtiraga rũmwe ndĩrĩtukanagia na ciakwa no nĩ ũgĩcinaga ona mũgithi nĩ ndĩcinaga hihi rĩrĩa ũra-perform nyĩmbo cia baba wanyu harĩa rĩ wĩiguaga atĩa feeling kĩu kĩhana atĩa nĩ njiguaga ngenete mũno ngĩmenyaga rwĩmbo rũrũ rwandĩkĩrwo nĩ my dad na njiguaga tarĩ muoyo bado koguo warũina harĩa nĩ rũndirikanagia I have a father anakorwo nĩ ahurũkire bado arĩ okuo tondũ ndĩrathikĩrĩria nyĩmbo ciake hihi nĩ ũkoragwo na memory ĩmwe ũtakariganĩrwo ĩgiĩ your father ĩmwe guo ĩrĩa ũtangĩriganĩrwo ever tikano ndirikane ĩrĩa itangĩriganĩrwo nĩ rĩake rĩa mbere kũhũra akũrire nĩ ũremi kana nĩkĩ nyendete mũno obvious no menya rĩu wĩ kĩmwana kĩhĩngĩ no nginya ũkona tũmũndũ tũhana harĩ nĩguo no dad nĩ anyendete mũno ndani ndahũraga but one day nĩ okire arakarĩte mũciĩ no arĩ na stress ciake na akĩamua kũhũra no nyenda ndũngĩkĩhũra ũguo nĩkĩ wekĩte nĩ gũthiĩ ndathite ngarara nja ngathiĩ handũ ngacererwo ngaremwo nĩ kũinũka ngona rĩu ndainũka ta ngũhũrwo na rĩu nĩ kũhĩtia ndĩrahĩtia rĩu ũkiuga kama mbaya mbaya ngĩrara nja no rĩu ndari akĩhũra rĩ ũrĩa mwana arĩraga niĩ ti kũrĩra ndarĩraga nĩ gũtheka ũratheka for the first time no na dad akĩhũra na ndĩ mũnene na ona arahũra akĩmakaga so rĩrĩa onire nĩ gũtheka ndĩratheka rĩ ngwĩciria onire ta ndĩramũ provoke akĩona ta ũramũira rĩu mũno na rĩrĩa ndonire nĩ agĩra kĩndũ kĩnene gĩa kũhũra nakĩo ndathire kũrũgĩra ndirica nyũmba nake dadi nĩ akoragwo na hinya mũingĩ mũno rĩu ngĩthiĩ kũrũga anyitire kũgũrũ rĩu arahũra njuhĩte na gũkũ ũcuhĩtie mũtwe na nja na ndariganĩrwo nĩ ũndũ ta ũcio for the first time dadi nĩ ahũra na arahũra niĩ ndirarĩra hĩndĩ ĩyo nĩ gũtheka ndĩratheka na hihi acio angĩ anyu kwanyu mwaciarĩtwo marĩ igana tũciarĩtwo tũrĩ atatũ o mwarĩ atatũ we na mũirĩtu kana mwana ndĩna sister ĩrĩ na gũthiĩ na Shiro nani we nĩwe last born nĩkĩo ũtakĩhũragwo tondũ ma last born ningĩ maita maingĩ matikĩhũragwo ona sister yakwa ndarĩ ahutio nĩ dad dad nĩ atwendete mũno ndendaga kinya mũndũ atũhutie no niĩ nĩndakĩririe rĩu akĩona nĩ ngũrema mũno haya rĩu rĩ tume mwena-inĩ wa your dad rĩu ndĩra tũingĩre kwĩ mwena waku wa music rwĩmbo rwaku rwa mbere rĩ ũkũruta rĩ na rwarĩ rũrĩkũ nyĩmbo ciakwa cia mbere ndainire 2013 nyĩmbo 12 tondũ hĩndĩ ĩyo no menya mũndũ athiaga akarecord album ng'ima thikũ ici mũndũ athiĩ akarecord rwĩmbo rũmwe ũgeka launch no hĩndĩ ĩyo ndakoreire andũ makĩina nyĩmbo cassette ng'ima ngĩrecord nyĩmbo 12 kiuma hau ngĩũka 2016 ngĩrecord album ya kerĩ ngĩũka hau 2019 ngĩrecord album ya gatatũ rĩu kuma 2021 hau nĩ ndambire kũina rwĩmbo rũmwe rĩu ta thaa ici rĩ no ũririkane rwĩmbo rwaku rwa mbere biũ ta tũhutĩrie onokorwo no kamwari kamwe thimũ ĩno ndahũra na mane yo ya mũthia ciciria mũnyendi ũyũ nyũmba ũrĩre nĩguo maine wathire rũraya gwĩka kothi ya wakiri warĩkirie kothi na andũ igana gũka Kenya rĩu nĩruo rwarĩ rwĩmbo rwaku rwa mbere na wauga no tuge warĩ na album ithatũ thaa ici wĩna nyĩmbo cigana ndĩna nyĩmbo nyingĩ 50 na ciothe nĩwe wĩyandĩkagĩra nĩ ndĩyandĩkĩire nĩ cigana ũrutĩte video ndĩte nyĩmbo ta mũgwanja ũguo nyĩmbo 8 nĩcio ciĩna video kaira tũigĩrĩte nĩ ndĩra understand wĩna launch nĩ gũkorwo ũgĩtwĩra nĩ launch ya kĩ
nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio mothe. He kahinda wa trend mũno, nĩ wagĩkoretwo ũgĩ-trend mũno, na tũgĩkĩigua maũndũ ngũrani mara nĩ wagĩikio thĩiniĩ. No wende gũtũtarĩria nĩkĩ gĩakĩkĩte nĩguo gũgĩkinya atĩ maũndũ nĩ magũkinya hau? No mathĩna ma wĩra-inĩ. Atĩ nĩ ũndũ mũnene wa happen thĩ. No thigithigi cia wĩra-inĩ. Na nĩ waikarire njera by the way? Waikarire 5 months. 5 months wĩ njera. Kũrĩa njera kũhana atĩa? Tondũ we nĩ ũkĩingĩrĩte kũrĩa, mũtũrĩre wa kũrĩa rĩ ũhana atĩa? Njera ti kũndũ kwega tondũ kũndũ guothe ũtarĩ na freedom rĩ ti kũndũ kwega. Nĩ kũndũ kũru. Na tũiguaga njera mũndũ nĩ erutaga kothi cigana ũna. Hihi we nĩ wakiumire kũrĩa na kothi kana? Kũrĩa niĩ namenya ndarĩ remand. O warĩ remand. Mũndũ rĩu ũrĩa ũthomaga nĩ ũrĩa wohetwo. Ũcio nĩwe ũthomaga kothi. Ũcio ũthomaga. No kũrĩa ndĩrarĩ kũnyita industry area. Koguo gũtikoragwo na activities icio. Koguo we ndwaheirwo cash bill ta ya kuma nja ũguo? Ndahetwo cash bill. No nĩmahete cash bill ya mbeca nyingĩ tondũ ndahetwo 300k. 300. Rĩu ndingĩahotire kũraise. Na gũgũka atĩa gũgĩkinya atĩ nĩ uma? No Ngai wokire agĩtũma mũraika tũkĩ-negotiate na ũrĩa wakĩnyitithĩtie agĩtĩkĩra gũka kũnduta after agreement fulani. Koguo nĩ agreement case. Koguo nĩ case yagĩkorwo ĩkĩ-withdraw. Nĩ cira warutirwo. Na hihi nĩ wacokire wĩra kũu kana kumania na hau rĩu wagĩte? Rĩu bado ndicokete wĩra kũu. Na njikarĩte rĩu ũguo ngĩetha ũndũ wa gwĩka. But thaa ici ndĩrenda kwamba kũina. Ndĩrenda kwamba kũruta wĩra wa kũina thaa ici. Rĩu ndĩrenda twarĩrĩrie wĩna lounge na hihi nĩ ya rwĩmbo rũrĩkũ? Ti lounge ndĩnayo nĩ Thanksgiving. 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 Arata akwa maranjĩrire tũthondeke Thanksgiving. Moke mani support at least nĩnjie mũtũrĩre rĩngĩ. Tondũ obviously nomenya wĩgũthiĩ kũrĩa njera mũtũrĩre wambaga ũkarũgama. Na ũka-lose kila kĩndũ. Ũkona wa-lose family. Wa-lose nginya nyũmba kũrĩa ũraikaraga. Wa-lose wĩra ũrĩa ũrarutaga. Like unatoka pale una everything. Rĩu no nginya ũke wambie maica rĩngĩ. Koguo nĩ Thanksgiving. Na ngũrie rwĩmbo rwaku the last one rũrĩa ũinĩte rĩ nĩ rũrĩkũ? Rwĩtagwo kahũa ka rũci. Nĩ rwa last year. Ta tũhutĩrie onokorwo no gĩbungo kĩmwe nĩguo andũ magĩkĩmenye. Wasiwasi wakimibina ngoro nĩ yakwendire nĩkĩũra makaikara thĩrĩ ĩno nyue niĩ nĩndakwendire nĩ wega tũrũkoro bengi ya wendo wakwa mbĩmbi wĩwakwa na ndirĩ hĩndĩ ningagũtiga. Koguo rĩu nĩruo rwĩmbo rwaku latest. Hihi Thanksgiving ĩno yaku rĩ hihi ĩgakorwo kũna rĩ? Ĩgakorwo Chivas this Friday rũciũ. Chivas ĩrĩkũ? Ya Kamakis harĩa bypass. Rũciũ kuma 6 nginya rũcinĩ. Hii nĩ surprise ĩrĩkũ tũrakĩ expect kũrĩa maũndũ ta macio? Kũrĩa nĩ ikeno theri kũrĩa na aini magakorwo kũrĩa nyingĩ no gũgakorwo na kamwana Sek nĩ agakorwo kuo, Katea wa Njeri nĩ agakorwo kuo, kwĩna aini aingĩ biũ. Rĩu andũ ma expect mwago mũnene mũno. Koguo andũ magagĩkinyia kũrĩa. Magakinya kũu tene na kũingĩra nĩ free. Na kwĩna gifts ciĩkũ kũrĩ arĩa magakinya tene. Kwĩna iheo. Koguo kwĩna iheo kũrĩa, koguo mũndũ agakĩhota gũgĩkorwo agĩkinyĩte kũrĩa. Na tokorwo mũndũ no eyũrie wĩ haha ũguo kana nĩ ũkĩhikanĩtie hihi wĩna bamĩrĩ, wĩna ciana, maũndũ ta macio? Kĩathiĩ kũu. Hau tũtikũhutia. Koguo tũkĩrĩkĩrĩria ndikiũĩ kana arĩa twĩnao kũrĩa thutha he mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria. Ndiakĩona he mũndũ wĩna kĩũria. Koguo ndĩrakĩenda ũgĩkorwo ũkĩrora kamera ici, ũgĩkorwo ũgĩtĩra andũ Thanksgiving yaku, o hamwe ũgĩkorwo ũkĩmahe onokorwo no namba yaku ya thimũ na platform ciaku ciothe iria mũndũ angĩgũkinyĩra nacio. Tacokera rĩngĩ. Ũkorwo ũkĩmetera igongona rĩu rĩaku, mũndũ no ũkĩmere igongona rĩragĩkorwo kuo. Yes. No ndiragweta channel.
gweta mwiroreri ugererie Mwiroreri. yo mundu na gukoro ne kuikate. Okay. Mwiroreri ndaba ndakugeithia muno na thengio ni ukorwo ugitwirorera ihinda riri. Otoguo maigua njitagwo Nyaguthie Junior. Na nini kimona kia Maina wa Nyaguthie. Na nini nyitiriire kawira gake kawe-ini. Na thengio muno ni support ile mukoretwo mukihe kwenda nyimbo ciakwa kunyenda ni mwenyewe na gukorwo mukithikiriria nyimbo cia Dan Always. Na Lucio Friday ni ndamwitira Thanksgiving haria Kamakis Chivas kuma 6 kinya rucini ukihariria kuina utuku mugima kwina nyama choma kwina ikeno ciothe irio ngikorwo gibatara ukawihariria ukorwo gikena na ukeoni support ngetha Trace hote guthii na mbere na rwimbo na mundu ngenda ku book like kureserve metha kana mundu ngenda kunyona ni personal kana mundu ngenda kuni support in any way no horire thimu 0759 173 001 yeah 0759 173 001 na hiyo no namba iria mundu angikenda umuinire kirabu toko magongo hiyo ni namba yaku in short ni namba yakwa anytime no horire no ndumire message WhatsApp ni go appreciate mundu gikorwo na igongona riothe ni guka kuina ko ni uhiki igongona riothe ria gikeno kirabu ni go appreciate na baby tukirikiriria ri hihi industry no tondu we ukire industry-ini ri ni urona aini ta mendanite na ni masupportanaga aini akahinda gaka tuge aini akahinda gaka titatene aini atene makorwo na relationship njega onakorwo gutiaga uria group iri irakorwo ati ni irathura aria angiri aini atene mariega aini a thikũ ici tariu tuge wewe muini na ndĩ muini niguo ugithie studio kurekondi rwimbo rwaku ndũngĩnjĩta atĩ njuke thikĩrĩrie rwimbo rwaku tũrũrute mahĩtia ka tũrũrũnge ka njuke ngũinithie thikũ ici gũtirathiĩ ũguo nĩmaretiganĩra mũno ũgakora mũndũ arathiĩ studio akaina na wathikĩrĩria kĩraina studio rĩ ũkeyũria nĩ atĩa areka so matirĩ na ũrũmwe ũrĩa wakoragwo na aini a tene tene wakoraga rwimbo rwa Dad wathikĩrĩria thauti nĩũraigua Kĩnuthia hau Timona Mbũrũ hau Makibi hau Sami Mũraĩ hau andu amwe me rwimbo-ini rumwe thikũ ici akorwo nĩ ndĩraina wa Nyaguthie niwe ika ndũngĩigua Kamwana ndũngĩigua Sami ndũngĩigua Jose ndũngĩigua mũndũ ũngĩ rĩu mũndũ arathiĩ akaina rwimbo rwake akendia mwenyewe na hihi we kuringana nawe ri urona the reason ya aini gukorwo ati mati wakaga hamwe ri tondu ukire industry-ini ri ungiona tari ri the reason nĩ atĩ thaa ici aini makĩina thaa ici mũndũ araina tondũ passion kana ndwendete tene ada ndimainaga tondũ yarĩ passion tondũ ũramakenia although nĩ maratua tarĩ biacara nĩ makenaga gũkorwo makĩina thikũ ici andũ maraina nĩgetha tondũ nĩ biacara nĩgetha mũndũ one mbeca okay so that hiyo nĩyo reason tondũ nĩmenya kwĩna competition rĩu handũ hothe hena mbia rĩ no nginya akorwo na competition na nĩkĩo nginya collab itagĩkorwo cikĩrĩ nyingĩ collab ti nyingĩ no thikũ ici nĩ nyingĩ ti ta tene tene nĩ hinya mũno ũngĩiguire mũndũ akĩina collab no thikũ ici ciĩkuo nyingĩ na andũ makĩgeria me mĩethere-inĩ koguo mwirori tũgũgĩkorwo tũgĩkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuma na Nyaguthie Junior na gĩkorwo agĩtũtarĩria thabarĩ yake hamwe na ya baba ona wagĩkorwo ũgĩkĩigua ngũririkania atĩ akĩrĩ na igongona rĩa Thanksgiving mũthenya wa rũciũ na nĩ wega ũngĩkĩona nabathi ũgĩkorwo ũgĩkinya harĩa tũgũgĩkorwo tũgĩkĩra namba yake nĩ ũndũ wa inquiries mũndũ ũngĩkĩenda gũgĩkorwo agĩ perform handũ agĩkorwo akĩmwĩta kuma handũ-inĩ ha Castro Media Movies o hamwe na Gĩikaro Ngatho andũ acio othe o hamwe na Kikuyu Star TV niĩ ngagĩtwo DPP nginya kahinda kangĩ rĩ reke tuonane